Wa Kamenjo. Kĩhara Kĩhara hĩndĩ ĩrĩa akinyirie mĩaka yake ya kwĩgĩra mĩciĩ mũciĩ nĩ aikangirie maitho o ũrĩa anake marĩ ikĩreka rĩu maikangagia na magĩcemania na nyarari ya wĩthĩ wake nĩyo Janet Wangũi. Thutha wa maũndũ na mĩbango kwagĩrĩra, kũrĩ mweri ithano wa gatano mwaka wa 2007 makĩhikania kĩhiko gĩtheru kĩrĩa manyitithanirio nĩ Father Romano ũnyitanĩri-inĩ wa mabatha angĩ. Kĩrĩ ta kĩrathimo kĩa ngwatanĩro ĩno nĩ marathimirwo na ciana ithatũ nĩcio Reagan Gathua, Victoria Wangeci na Gabriel Kabũrũ. Mĩaka 17 thutha ũcio, njamba ĩno nĩ yonire nĩ wega yandandũre nyũmba yayo na nĩguo yacemanirie na mwendwa wake Catherine Njambi na makĩhikania kĩũgĩkũyũ macũngĩrĩra ngemi inya ikiugwo kuona atĩ nĩ gwaciarĩtwo kana ga kairĩtu marĩ hamwe magĩgeta Micaela Wangeci. Nĩ mama wa Mark Fidel Kimani, Precious Wairimu, Lynette Wangeci, Chantel Wanjikũ, Princess Prince Miles Gathua, Eliana Nyatha, Tyra Wangeci, Chantel Wanjirũ, Leila Imani Wangeci, Maria Catherine Nũngari, Agnes Nĩ mwandĩki wĩkũranĩire wa kaũntĩ ya Nyĩrĩ, Theuri wa Mbogo. Mzee wa kazi Kĩhara wa Gathua atũrĩte arĩ Mũkristiano mũrũmu wa kanitha wa Gatoriki. Chantel Wanjikũ, Prince Miles Gathua, Eliana Nyatha, Tyra Wangeci, Chantel Wanjiro, Leila Imani Wangeci, Maria Catherine Nogari, Ernest Gathua, and Martin Kihara. Church. Martin Kihara was a staunch member of the Catholic faith. After catechism, he was baptized on the 2nd of July 1989 by Father Romano Philippi of Ugunda Parish. He has been a strong member of Queen of Apostles Kasrani Church and St. Lucia Parish Membley. He was a moderator from 2018 to 2023. Martin was dedicated to the work of God and much more to the development and building of the churches. Sickness and demise. Mzee Wakazi Kihara has enjoyed maximum good health until June this year when he started ailing. He's been treated at KU Referral Hospital and KNH as an outpatient. And on 21st of September 2024, he felt unwell and was admitted at KU Referral Hospital where he was treated for chest pains and lack of platelets, which was Rĩu Kĩhara wa Gathua nĩ ahurũkĩte. Martin Kĩhara Gathua. Matemo mangĩ una cihanda thaa 3 rũcinĩ rũrũ. Nĩ Ngai waheanire na nowe wacokera, arohurũka ũhoro ma 27 a.m. He's survived by his wives Janet Wangui Kihara and Catherine Jabi Kihara of Ugunda Parish. He has been a strong member of Queen of Apostles Kasrani Church and St. Lucia Parish Membley. He was a moderator from 2018 to 2023. Martin was dedicated to the work of God and much more to the development and building of the churches. Sickness and demise. Mzee Wakazi Kihara has enjoyed maximum good health until June this year when he started ailing. He's been treated at KU Referral Hospital and KNH as an outpatient. And on 21st of September 2024, he felt unwell and was admitted at KU Referral Hospital where he was treated for chest pains and lack of platelets, which was Rĩu Kĩhara wa Gathua nĩ ahurũkĩte. Martin Kĩhara Gathua. Matemo mangĩ una cihanda thaa 3 rũcinĩ rũrũ. Nĩ Ngai waheanire na nowe wacokera, arohurũka ũhoro ma 27 a.m. He's survived by his wives Janet Wangui Kihara and Catherine Jabi Kihara and four children. Jesus told her, "I am the resurrection and life. Whoever believes in me, even if he dies, will live, and everyone who lives and believes in me will never die." That is a verse from John chapter 11 and verse 25. Na rĩu nĩ rũrũgano rwa njamba ya mohoro mzee wa kazi Martin Kĩhara wa Gathua tũrĩa wareherwo nĩ thuna ciake matongoretio nĩ Theuri wa Mbogo kuma kaunti ya Nyĩrĩ. Muthi the voice ũcio warĩkia gũthoma na rũthiomi rwa gĩthũngũ, Mheshimiwa Lilian Wanjikũ wa Francis Njuki wa Waine, na our master of ceremony Tabi K wa Kamenjo. Niĩ njĩtagwo Ephraim Anthony Mugo. Asante sana, tuwapigie makofi mazuri. Mĩhang'o ya wĩra thirikari-inĩ cia kaunti ĩrĩa ĩkoretwo yotomete igũrũ rĩa kwaga mbeca rĩu ĩrorete kwarahũka. Mũgambo ũcio nĩ njũĩ wanawĩigua. Niĩ njĩtagwo mzee wa kazi Kĩhara wa Gathua. Na kwa mĩaka mĩingĩ akoretwo agĩgũtambũrũkĩria mohoro kuma ceceni-inĩ mwanya mwanya. Matemo ma mohoro na ngũnyite ũgeni mũthikĩria wa ceceni ya Kĩhoto FM. Rĩu Kĩhara wa Gathua nĩ ahurũkĩte, Martin Kĩhara Gathua. Matemo mangĩ una cihanda thaa 3 rũcinĩ rũrũ. Nĩ Ngai waheanire na nowe wacokera, arohurũka ũhoro Martin Kĩhara wa Gathua. Irĩ ũma na wĩigĩrĩrĩki tũgakũharĩra mohoro o kuma ruoro rũgĩtema o nginyagia ikiria nyoni. Niĩ njĩtagwo Kĩhara wa Gathua. Ready. Bas, ũcio nĩ mũgambo wa Kĩhara wa Gathua. Rĩu ihinda rĩrĩ ndĩrenda gũcokeria Fatri nĩgetha tũigue tributes. Thank you. Rĩu tũrĩkĩtie kũigua rũgano na thiomi cierĩ, Gĩkũyũ na Gĩthũngũ. Rĩu tũkũingĩra thĩinĩ wa tributes ta ũrĩa ciharĩrĩirio na igabangwo, na tribute cia mbere tũkwenda gwĩta mũtumia wake Janet wa Kamenjo. Kĩhara hĩndĩ ĩrĩa akinyirie mĩaka yake ya kũigĩra mĩciĩ mũciĩ nĩ aikangirie maitho ũrĩa anake marĩ ikĩreka rĩu maikangagia, na magĩcemania na nyarari ya wĩthĩ wake, nĩyo Janet Wangũi. Thutha wa maũndũ na mĩbango kwagĩrĩra, kũrĩ mweri 5 wa gatano mwaka wa 2007 makĩhikania kĩhiko gĩtheru kĩrĩa manyitithanirio nĩ Father Romano ũnyitanĩri-inĩ wa mabatha angĩ. Kĩrĩ ta kĩrathimo kĩa ngwatanĩro ĩno, nĩ marathimirwo na ciana ithatũ, nĩcio Regan Gathua, Victoria Wangeci na Gabriel Kaburu. Mĩaka 17 thutha ũcio, njamba ĩno nĩyonire nĩ wega yandandũre nyũmba yayo, na nĩguo yacemanirie na mwendo wake Catherine Njambi na makĩhikania kĩũgĩkũyũ, macũngĩrĩra ngemi inya ikiugwo kuona atĩ nĩ gwaciarĩtwo kana ga kairĩtu marĩ hamwe magĩgeta Mikaela Wangeci. Nĩ mama wa Mark Fidel Kimani, Precious Wairimo, Lynette Wangeci, Chantel Wajiko, Princess Prince Miles Gathua, Eliana Nyatha, Taira Wangeci, Chantel Wajiro, Leila Imani Wangeci, Maria Catherine Nogari, Agnes Chantel Wajiko, Prince Miles Gathua, Eliana Nyatha, Tyra Wangeshi, Chantel Wanjero, Leila Imani Wangeshi, Maria Catherine Nogari, Ernest Gathua, and Martin Kihara. Church. Martin Kihara was a staunch member of the Catholic faith. After catechism, he was baptized on the 2nd of July 1989 by Father Romano Philippi of Ugunda Parish. He has been a strong member of Queen of Apostles Kasrani Church and St. Lucia Parish Membley. He was a moderator from 2018 to 2023. Martin was dedicated to the work of God and much more to the development and building of the churches. Sickness and demise. Mzee Wakazi Kihara has enjoyed maximum good health until June this year, when he started ailing. He's been treated at KU Referral Hospital and KNH as an outpatient. And on 21st of September 2024, he felt unwell and was admitted at KU Referral Hospital, where he was treated for chest pains and lack of platelets, which was Rĩu Kĩhara wa Gathua nĩ ahurũkĩte, Martin Kĩhara Gathua. Matemo mangĩ una cihanda thaa 3 rũcinĩ rũrũ. Nĩ Ngai waheanire na nowe wacokera, arohurũka ũhoro. 27 years. He is survived by his wives Janet Wangui Kihara and Catherine Jabi Kihara of Mugunda Parish. He has been a strong member of Queen of Apostles Kasrani Church and St. Lucia Parish Membley. He was a moderator from 2018 to 2023. Martin was dedicated to the work of God and much more to the development and building of the churches. Sickness and demise. Mzee Wakazi Kihara has enjoyed maximum good health until June this year when he started ailing. He's been treated at KU Referral Hospital and KNH as an outpatient. And on 21st of September 2024, he felt unwell and was admitted at KU Referral Hospital where he was treated for chest pains and lack of platelets, which was Rĩu Kĩhara wa Gathua nĩ ahurũkĩte. Martin Kĩhara Gathua. Matemo mangĩ una cihanda thaa 3 rũcinĩ rũrũ. Nĩ Ngai waheanire na nowe wacokera, arohurũka ũhoro Martin. 27 a.m. He's survived by his wives Janet Wangui Kihara and Catherine Jabi Kihara and four children. Jesus told her, "I am the resurrection and life. Whoever believes in me, even if he dies, will live, and everyone who lives and believes in me will never die." That is a verse from John chapter 11 and verse 25. Na rĩu nĩ rũrũgano rwa njamba ya mohoro, mzee wa kazi Martin Kĩhara wa Gathua, tũrĩa wareherwo nĩ thuna ciake matongoretio nĩ Theuri wa Mbogo kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Mũthii The Voice ũcio warĩkia gũthoma na rũthiomi rwa Gĩthũngũ, Mheshimiwa Lilian Wanjikũ wa Francis Njũkĩ wa Waine, na our master of ceremony Tabi K wa Kamenjo. Niĩ njĩtagwo Ephraim Anthony Mugo. Asante sana, tuwapigie makofi mazuri. Mĩhang'o ya wĩra thirikari-inĩ cia kaunti ĩrĩa ĩkoretwo ĩhotomete igũrũ rĩa kwaga mbeca rĩu ĩrorete kwarahũka. Mũgambo ũcio nĩ njũĩ wana wĩigua. Niĩ njĩtagwo mzee wa kazi Kĩhara wa Gathua. Na kwa mĩaka mĩingĩ akoretwo agĩgũtambũrũkĩria mohoro kuma ceceni-inĩ mwanya mwanya. Matemo ma mohoro na ngũnyite ũgeni mũthikĩria wa ceceni ya Kĩhoto FM. Rĩu Kĩhara wa Gathua nĩ ahurũkĩte. Martin Kĩhara Gathua. Matemo mangĩ una cihanda thaa 3 rũcinĩ rũrũ. Nĩ Ngai waheanire na nowe wacokera, arohurũka ũhoro Martin Kĩhara wa Gathua. Irĩ ũma na wĩigĩrĩrĩki tũgakũharĩra mohoro o kuma ruoro rũgĩtema o nginyagia ikiria nyoni. Niĩ njĩtagwo Kĩhara wa Gathua. Ready. Bas, ũcio nĩ mũgambo wa Kĩhara wa Gathua. Rĩu ihinda rĩrĩ ndĩrenda gũcokeria Fatri nĩgetha tũigue tributes. Thank you. Rĩu tũrĩkĩtie kũigua rũgano na thiomi cierĩ, Gĩkũyũ na Gĩthũngũ. Rĩu tũkũingĩra thĩinĩ wa tributes ta ũrĩa ciharĩrĩirio na igabangwo. Na tribute cia mbere tũkwenda gwĩta mũtumia wake Janet.